Bishop nä eka å ndå wa bata må no Ngai akårathime å ndå ti å ndå må hå thå Ingĩagũra kĩa ũngĩagũra kĩa ũndũ ti ũndũ mũhũthũ. Na mimi nimepewa zawadi. Lekilele. Gasizi ruka isiweke. Yake hii nilikuenda ilienda alikuwa nayo. Da agire tiko tunyo da tunyiro. Rĩu aranegera kege kĩirũ. Rĩu dikeno we kazi kubwa. Eni, naona nimekununulia na mimi nikaongezewa. Rĩu wake na rĩu kazi kofi rĩrĩa araruta. Unaitwa Ngai atũteithie tũhote kũmũnyitĩrĩra. Tiga. Agĩtije tiga na kĩrene. Ama baria. Eni. Na thino nginya twejika kamwe meni. Tũhote kũnyitĩrĩra. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ kanitha-inĩ. Niĩ Ngai nĩ andũgirie level ya kũheana kĩndũ gĩkandura. Nema. Na ũngĩheana kiu gĩa gũtura nakĩo ũrathimagwo mũno. Rĩu tani rĩu gĩkĩ okay ndiraturwo. But the spending will craft a blessing from God. Onokorwo thingĩtio mũthĩ my generation nĩ no there is a blessing you have provoked. My generation nĩ kahe onokorwo tiwe cia every good deed is a treasure. Yeah. Ũndũ wothe mwega ũkoragwo wĩ treasure. Rumano wake na nĩgetha rĩu nake karumarĩ rĩrĩa Ngai akamũrathima mũno tondũ nĩ ekũgĩa indo mũno rĩ nake akagwatia arĩa angĩ. That is it. Rĩu nĩ ndamũbundithia compassion nĩgetha nake akamĩkinyĩria andũ angĩ. Karuma, I know Nilikwambia kukaa na mzazi, kukaa na baba ndiye mwenye baraka. Sasa unaona umekaa na baba yako ameachilia baraka. Unafikiri kuvaa nguo mpya mwezi mzima ni mchezo? Ati mwezi mzima unaweza vaa nguo Monday, Tuesday, Wednesday mpaka mwezi mzima na viatu bila kurudia. Unayo thele wega. Pigwa. Na kalaga fathi ukahura fathi. Sasa hiyo jina Kaluma ujue ni hold name, ni household name sasa. Uitunze, hiyo itakusaidia sana. Utaenda bali. Lakini sana hata sio jina. Like the action. Yes. Yale matendo ulifanyia baba yako. Hivi haya ndio mavuno. Mimi tulikana na baba yangu lakini wakati alifariki aliniachia baraka mingi sana. Sasa wewe ni mzuri, baraka zinaanza kukuja kama uko uhai. So anaona anasema kama kuna maombi alikuwa anakuombea Mungu akusaidie, sasa roho yake inafurahi. Ugoro yake rake na muno no ukirathimwo muoyo. Na mzee jone kona. Yakona muthe. Muthe jone kona. Muthe ni yakona. Muthe gocoka no bi. Twamwigetera uguo tumurona na maitho merĩ. Ndagĩtarĩ wa njĩra eco therapy. Ĩrĩa rĩu yagĩrĩire wega biũ. Itakuwa sawa. So tumepanga na Mofam. Tukuona ũrĩa gũgũthiĩ.